Kuhitũkio kwa njanjo ya AstraZeneca ĩrĩa andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ mamũkĩrire kwĩrĩgĩrĩirwo gũteithĩrĩria kũhũra njeki mũbango wa gũtigĩrĩra andũ othe nĩ mamũkĩra njanjo ithatũ. Njanjo ĩno ya AstraZeneca ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ University ya Oxford ĩrĩkanĩte gũteithĩrĩria andũ matanyihĩire milioni 50 kumana na marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 thĩ yothe. Njanjo ĩno ĩhĩtũkĩtio thutha wayo gũthũrimwo na kũringana na ataaramu maumĩrĩra monanĩtie arĩa mahetwo njanjo ĩno marĩ na hinya wa kwĩgitĩra kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 no na rĩrĩa manyitwo nĩguo mĩĩrĩ yao ĩkaga kũhinyĩrĩrĩka. Namba ya arĩa maranyitĩkana na mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yambĩrĩirie kwambatĩra na gĩkĩro gĩa gũtamba kwa mũrimũ ũyũ kĩrũgamĩire 2.2 harĩ igana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.